o muthenya wa kiumia ngwira tugacemani haha tukamenya maingĩ megiĩ ũrugi ngakunyita ũgeni gũkũ nĩ Irio to Githeri na ngwiraga haha niho tumenyaga maũndũ megiĩ ũrugi ũtagũtie onaki na mũthenya ũmũthĩ na chef mwana haha ti mũgeni mũno ni mwe witũ nĩ harĩa arambĩte gũthiĩ na gũtĩra kũrĩa aragĩthiĩte tondũ nĩ agĩcokete rĩ Mr. Peter. Yes, go ahead, Brian. Tena ũũ. Yes, yes. Ngwĩrĩga tene mũno. Andi ndikwĩrire ũkuona ĩ. Ũrire nako. We nĩ ũrĩte tini. Ndikuonaga itũra rĩrĩ. Ndio kũthiĩ na ũũ. Ndabĩte gũthiĩ gũthomera ũrugi makĩria. Kuongerera maujuzi. Okay. Rĩu nĩ wagĩtũrehera ujuzi wothe haha. Rĩu mũthenya wa mũthĩ ndoka kũmũnĩkĩra kĩrĩa atũmĩte njũre. Okay. Na bangĩte kũmũharĩria PIES, ASSORTED PIES. Na PIES no wĩkĩre nyama ta fillings, either nyama ya ngũkũ, ya ng'ombe, ya mbũri, fish, kana wĩkĩre matunda, na for vegetarian no wĩkĩre mboga. Na tuna mũgeni witũ haha ũrĩa mũko mũkĩruga nake nĩ Chris. Chris, kwĩrwo atĩa? Na ndĩmwe. Ũrĩa kuo? Ĩthiĩ ũguo. Yes. Kũrĩa kwanyu kwĩrwo atĩa? Niĩ nyumĩte mwena wa Thika, gwĩ thayũ. Gwĩ thayũ. Tũtikwenda ũru. Nĩguo. Ĩni wĩkaga atĩa? Niĩ ndĩ microbiologist, technician. Gĩkĩ ndirikania andũ nawe no atũmĩre ka message. Ĩrĩa atũmire. Nĩguo. Ngĩmathomera ka message karĩa atũtũmĩire. That was great seeing a black forest cake come to final preparation step by step. I enjoyed the entire process. Thank you. Next time, please let it be me to taste the food with your family. Watching from Thika Ngoingwa. Here's my number. Gĩtwarĩkĩra namba yake na kĩandĩka wetagwo Chris. Karibu sana. Thank you. Eni. Na wĩre andũ mandire gũtwandĩkĩra message nginya wainũka. Nĩguo na ũtũmĩte moke maruge na ithuĩ tiguo. Nĩguo. Eni. Mr. Peter no twĩre kĩrĩa tũraruga. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ tũraharĩria mĩthemba ĩtatũ ya pies. Tũgũthondeka meat pie, tũhũthĩra nyama ya ng'ombe na chicken pie, then tũhũthĩre apple pies. Kuma mũico ũrĩa ndĩna maĩ mena kajagi hau. Nĩ harĩ na mint, na harĩ na dania, na harĩ na gĩtũngũrũ gwĩkĩte chopping, harĩ na ginger, harĩ na oregano, harĩ na thiagi nini na ĩthime hau yona ya kumix mũtu-inĩ, harĩ na ĩngĩ hau ĩna bakũri nene ona yona ya gũthondeka sweet paste, harĩ na cinnamon powder, harĩ na cumbĩ, harĩ na mũtu wa ngano, harĩ na icing sugar, garlic, pastry margarine, hena minced meat nĩngũmĩrugĩte, twĩna cheese ngũngirĩtĩte, hena chicken breast nayo nĩngũrugĩte, twĩna orange, twĩna matumbĩ, twĩna thiagi rĩngĩ, thiagi mũthenya tũkũhũthĩra nyingĩ, harĩ na apple na finally ndĩna iria haha. Na ndakĩigua kĩrĩa mũkorwo mũkĩruga. Yes. Na ngũgũtigĩra mũkorwo mũkĩruga na Chris. Thengiũ mũno. Na njĩraga arĩa othe marugaga kĩndũ kĩa bata nĩ ũhithĩre tũirio. Na nĩngũgĩũka gũkĩona ũrugi ũrĩa mũkũrugĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno. Ũguo nĩngũmũtiga gũthiĩ na mbere na ũrugi wa ũmũthĩ tiguo. Thengiũ mũno Brian. Haya. Chris rĩ. Ndakwĩra tũraharĩria meat pie ũmũthĩ. Na tũgũthondeka nyama ya ngũkũ na beef. Okay. Ikinya rĩa mbere gũthondeka sauce. Okay. Tũgũthondeka sauce ĩtagwo white sauce kana milk sauce. Okay. Ũkũgaya gĩtũngũrũ kĩnini. Wĩkĩre gathaburia-inĩ. Na nĩ haha rĩ ndĩrenda gũkũharĩria puff pastry. Puff pastry tũtũgwĩkĩra mũtu, ũyũ nĩ all purpose wa ngano. Ĩno nĩ thiagi na hena cumbĩ. Ĩkĩra tũkuongerera kĩ? Wĩkĩre thiagi kidogo. Okay. Puff pastry Chris. Nĩ mũthemba wa mũtu. Nĩ ũthondekaga, no ũthondeke naguo croissants, no ũthondeke naguo meat pie, fruit pies, assorted fruit pies. Na no ĩgakwĩra mwĩroreri harĩ mũtu ũyũ wa puff pastry tũtihũthagĩra maĩ mahiũ, nĩ maĩ baridi, maĩ mahehu piũ nĩgetha rĩa ciume wega. Ĩkĩra rĩrĩ, akia mwaki ũngĩ hau. Okay. Kwĩra kĩndũ kĩngĩ ũkũruga. Haha ũkwenda njigĩrĩre kĩ? Thaburia ĩyo ĩngĩ. Okay. Wĩkĩre bata kidogo, ĩyo wĩkĩre bata kidogo. Thiagie. Sawa. Mũndũ wĩkĩra gĩtũngũrũ ĩyo. Atĩ ũraiga kothi yaku ĩkorwo ĩkĩdeal na kĩ? Microbiology nĩ broad. No tayo nĩ njiganu. Ĩyo nĩ njiganu. Okay.
nĩ broad no niĩ ndĩradeal na produce microbes cia beneficial microbes cia ũrĩmi nĩ ũndũ wa produce irio organic. Ũradeal na ũrĩa tĩri ũngĩongerera maciaro. Ũrĩa tĩri ũngĩongerera maciaro na kũgirĩrĩria na mĩrimũ nĩ gũ control mĩrimũ ũtekũhũthĩra chemicals. Na hĩndĩ ũraharĩria puff pastry wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmĩthondeka na tans, na between tans endaga ũkamĩiga barafu-inĩ, mũndũ ũkarelax ũrĩ barafu-inĩ. Ĩkĩra garlic harĩa he riko ritũ. Sawa. Ona ũngĩkwenda twĩkĩre kĩ? Mana ũcio ũngĩ gwĩkĩra rĩrĩ kamũtu. Ĩkĩra kamũtu. Okay. Ũkoroge kidogo. Sawa. Tigwĩkĩra gothe? Okay. Ongerera kidogo kama kaiganu. Kajuisi kama ni wawekera hau thĩinĩ. Alafu nĩ wekera oregano. Harĩa gĩtũngũrũ gĩkĩ kĩa haha. Ucio mũtu wekera no cornstarch. Nĩ ngene wekĩrĩte kamũtu. Ĩno ĩna gĩtũngũrũ. Nĩ gwĩkĩrĩte kĩ? Kamũtu. Asa. Ĩkĩra kamũtu nayo. Ona twĩkĩre kiasi. Okay. We already the first time tuwekera ima double turns, tuwekera single turn. Nikienda kumenya harĩ kũruga Chris. Kĩndũ gĩothe kĩhucikanĩte na ngano, nyama, icio nĩcio favorite ciakwa. Koguo the more dry improve. Koguo rĩ, hau nĩho nyendete mũno. Chris. Ndekera turns igĩrĩ. Okay. Hena gwĩkĩra double turn, single turn. Okay. Ndawĩkĩra ya mũico double turn again. Double turn ndĩramĩkĩra ũũ na wagĩrĩirwo gũkorwo o wekĩra turn ĩmwe rĩ, ũkaiga mũtu ũcio fridge-inĩ nĩgetha ũhurũke. Tondũ ũrakorwo ũkĩnoga mũno nĩ kũhihinya na rori. Na mbere ya ũthiĩte kũ-bake wagĩrĩirwo nĩ kũwĩkĩra pia fridge-inĩ ta ndagĩka 30 nĩgetha ũhurũke. Okay. No rĩu hena gũkuharĩrĩirie wĩ fridge-inĩ ũhurũkĩte tayari. Rĩu wĩ ũkuonia ũrĩa tũkũharĩria. Nĩ sawa. Rĩu mũtu witũ ũkĩhurũka kirisi tũgũthondeka sweet paste. Okay. Sweet paste tũkũhũthĩra thiagi ĩno, sukari ũyũ wa custard sugar na mũtu. Ũyũ nĩ sukari, sukari wĩtagwo icing sugar. Nĩ sukari mũhinyu mũno na wenda ũgacungo mbere ya wĩkĩrĩte. Hau tũrarega kũhũthĩra sukari ũyũ wa kawaida nĩkĩ? Sukari ũyũ wa kawaida nĩ mũtungu mũno, na particles ndungu. Ũguo harĩ recipe ya mũtu ũyũ rĩ, ĩtagio sukari ũyũ wa powder. Na ũkĩambia kũmix na speed ya thĩ, ũrora mix ũgĩkathiĩ wongerera speed. Rĩrĩa gwĩkĩra matumbĩ haha, na wĩna wĩkĩra itumbĩ rĩmwe. Wĩkĩre matumbĩ marĩ mothe. Rĩu ndarĩkia gwĩkĩra matumbĩ harĩ mix ĩno ya thiagi na sukari. Ũguo rĩu kĩrĩa tũreka nĩ gwĩkĩra mũtu nĩgetha tũthondeke paste twĩtagwo sweet paste. Na sweet paste ĩno rĩ, no ĩhũthĩka nginya gũthondeka twĩtaga biscuit. Ũyũ nĩ mũtu wa all purpose wa ngano. Ndũrĩ na dawa ya kũimbia. Tũ size tũu nĩ tũigũ, nĩ twĩcaga ũguo? Njake kidogo. Paste
pastry ona waliga kume mix ile wagenda na kumiga fridge ine ihuruke hari pastry kitu kyote thondeka no wika shortcut ako recipe ni rakwira uhuruke we ko uhuruke ethagite wikare thi okay recipe yakwira product ira thondeka ya be huruke na reke ya be huruke okay toko wa to ige fridge ine uhuruke ekiraga cinnamon kidogo ni cinnamon powder wekire kanini hau thiini tagiciko nuthu ai iyo ni nyingi kanini muno iyo korwo strong muno okay kauni kaiganite okay twikire ekira hau thiini okay alafu oya sauce ira Suzette sauce wekira hau thiini nina ka juice alafu nandi ndara guthondeka mix ya meat pie ndekira nyama ndekira gatunguru twekire haha naho nguku coke tumikire gitunguru na dania na beta bi gutirika muturi tabe twakie oven meta guciruga na oven agero kaba go pre-cook oven warm okay heat Irio okay alafu nyama ya ngukuri ngwicire tukumekera ka cheese kidogo cheese ni weno ori hiyo tukania ya ng'ombe nyukongera cheese kidogo hari ya nguku okay nigetha tuongerere musamo ndona gacoco agithondeka acamura iria akaiga yoka ikirimo gioka iguru agakiruta agathii uguo arutite iyo ni butter okay iyo thondeka ni butter okay proto vitu na geru moto wito na shapes ya meat pie ila tuna course skuma okay ugo kotini shape ta rectangle triangle kana circle favorite shape ro ko kera ufotinangia okay auru niere ndenda huthira gathani gaka ndenda dinagie shapes ya round okay ndio gitinagia shape icio ri wenda urage matumbi meri tumekire hau okay soke wekira tumai tunini okay ukoroge na homa roga meri meri roga matumbi meri okay masema ka kidu gitagwo egg washing okay wendo hake matumbi round kwa tare na nyama matumbi kiasi maingi au kidogo tu sawa turaha kama matumbi ni matumbi mahuthika tari hari irio ri muthagira matumbi tari mogam matumbi no makuhuthika kurutia mutu ucio okay na ngune kwira tukuigirira okay yes nyugo nani akisi ciakwa gukoya kamwe uige iguru wakau kangi kaguru kuneke okay wana wakaigirira ri ngodo hinya twaro uguo okay nigetha inyitane kisirine hega ogwe nawe gino gwika okay ndokoya ogweri okay ino gero kwa mwana umwe usowe mbere ufold uhumbire mwana uyu ungi niyo socket hinya isa okay alone wegina kuno kumihumbira
Uririkane twekira sauce. Ego no nya tungikira tumarima tunini. Twaguteithia cihumuke cikihe haria. Okay. Kana kuhuhia. Kuhuhia kana kuhumuka. Kuhuhia. Kuhuhia. Riu ikinya riu rigi ni riri. Ucihake matumbi iguru riu. Okay. Na ndera ukama no cio ri. Tuharirie mutu wa pie. Sawa. Enori. Ndiri na dawa ya kuibia. Asa. Ekuibia ni thiagira twekire gatagati-ini. Okay. Ugo tigumiga ibe. Twarikia tukumikira oven-ini direct. Okay. Yes, no mikire. Tuko ino huthu muno. Ndirona uhuthite piu. Na nikio korwo kia device atiriri. Wa uthondeka ri. Ukawika fridge-ini. Okay. Tondu fridge ni iteithagia riri. Unyitane hanini, umiririe hanini. Okay. No thondeke apple pie iyo ri. No mithondeke ri open face. Okay. Kana iri closed face. Kune kugate. Open face ni kuga atiriri. No no wekira icio. Umikire oven-ini ihana uguo. Oh. Riu closed face ri Ugakunika na igire nguniko hau iguru o mutu oro uyu. Okay. Igire nguniko hau iguru. Ithi na mbere na ikorwo igunike. Oh. Riu no thondeke open face kana Closed face. closed face. Andanyita. No riu thondeke iri closed face. Okay. Ririkana tucethete oven itu temperature. Na kuri no ndungi andu matamenyaga. Wakorwo oven yaku ni nene ri. Wikiraga temperature ya iguru kibake. Na wakorwo oven yaku ni nini ri. Wikiraga temperature kanini. Iwe gitumine ki? Hanini ni undu themo nene. Themo nini kuihuria rugari ni na ihenya. Okay. Rugi kiro rugari mwingi muno ge kanini ri. No usine ndido raruga. Okay. Iwe matumbi iguru. Ino ito twamise temperature yake. Ino ito twamikira temperature 150. Okay. Tondu tina ni kanini. Oh. Okay. Oguo. No ririkane tondu turekira liquid thiini. No nginya tungiturikia marima magwire ma kuhuhia.
Wira nto urikia riu. Mweka wira mwega. Riu twatigio gucama. Mbegu indo iria ciranunga gukoya ci njega. Karibu karibu. Ndogo ikijo kendire haha na inyuĩ. Karibu sana. Wasigwa tire icio. Nega biũ. Nĩ njega biũ. Nĩ njega. Nĩ njega biũ. Cina cama na nĩ nduge biũ. Mute max harĩ agwa. Yagwa handũ. Harĩ 10 rĩ. Ngũmũhe ciothe 10. Ciothe 10. Wow, no akigwa Mr. Peter. Yes, thank you muno. Na ino gogo kwira. Irio icio nĩ njega na nĩ perfect. Thank you muno. Ciangenia muno. Yes. Kwanza kapai kaure. Ndĩ thondekaga nĩguo ngakuaga ngĩthiĩ gĩbarũa. Koguo toko twĩ gucokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũka. Na tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũbundithia kũruga. Thank you muno. No gwĩtĩkĩria mũndũ wĩtagwo Chris akĩgeithia andũ erĩ harĩa mũciĩ. Nĩ maneo. Nĩguo agĩthiĩ rĩ mamenye nĩ maneuma gũkũ. Nĩguo nĩguo. Ngwambĩrĩra kũgeithia my wife Grace na kana gaitũ Ariana, njoke ngeithie mao mwendandũ Kinangop, arabu ngeithie cũcũ Mũrang'a Mathioya. Na ndĩkĩrĩrie na arĩa othe tũrutaga nao wĩra, ndĩmendithĩrie hwaĩ-inĩ mwega na kiumia kĩna umithio. Asante. Yeah. Nawe Maina. Ngĩrĩkia andũ kĩreke ngeithia andũ agitũ Mũrang'a mwena wa Kĩharu. Mwĩthĩke mũno na mũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Mwĩrĩ twagucokeria ngatho wĩ hau mũciĩ na tũkauga thengio mũno nĩ tondũ wa gũtindania na ithuĩ. Nĩ twakorwo tũkĩruga tũrĩ hamwe nawe na njũĩ nĩ wakenera ũrugi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngwĩraga ũgatwarĩria nĩguo nawe twakorwo twĩgwĩta ũkorwo ũkĩruga na ithuĩ. Na ũngĩenda gũtwarĩria mwena wa Facebook page twĩtagwo Irio to Githeri na mwena wa TikTok no Irio to Githeri. Ona niĩ mwenyewe ũngĩenda kũnjarĩria atĩ mwena wa Facebook no kũnyitagwo Wambui Brayo kana mwena wa TikTok no kũngwenda kũu ndĩ Chef Njogu Brian na ngamwendithĩria kiumia kĩega na ngauga moyo ro mũrathima.